Atandatu aya makinyirio mbere ya mucirithania wa igoti ria Morori ta Mwanyi na thitango ya gutabania micemanio matũra-inĩ matiganĩte ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Ekwĩrwo ayaria nĩ Dennis Kibet, Nelson Kibet, Ben Langat, Wesley Kiprotich, Bernard Kibet Rono na George Kaplich mathitangirwo atĩ nĩ matabanirie micemanio matũra-inĩ ma Vikingi Tatu, Kapsinidet na Marioshoni kaunti-inĩ ya Naikuru, matũra marĩa macokire gũtuthũka ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ. George Kaplich ni kweli ama si kweli? No na kũhana oro ũguo, ekwĩrwo nĩ mareganire na thitango ĩyo na marekererio na bodi ya ciringi 100,000 na kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca o ta icio. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 na 7 wa 11. Kila mmoja wenu atatoka na bond ya shilingi 1,100 na mdhamini mmoja wa kiwango kama hicho. Kila mmoja wenu atapewa statements, lakini mtazigharamia. Ekwĩrwo cio makinyio igoti-inĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa angĩ atano gũkorwo makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Naikuru mũthenya wa ira, magĩkuruhanio na ngahĩha icio iria ciatigire andũ 6 makuĩte na angĩ makĩria ma 10 makĩhonia nguraro. Kesi yenu itasikizwa tarehe 7 mwezi wa 11 court number 1. Tarehe 7 mwezi wa 11 court number 1. Ekwĩrwo ayaria nĩ hamwe na mũnini wa spika wa bunge wa Naikuru Samuel Tonui mahingĩrĩtwo rũmande ceceni-inĩ ya borithi ya Naikuru nginyagia tarĩki 20 ũyũ tũrĩ, kũrĩa igoti rĩgatua kana nĩ mekũrekererio na bodi. Nyũmba makĩria ma 100 nĩ ciacinirwo hĩndĩ ya ngahĩha icio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gwĩkĩrwo mũkana wa kuma nja ũtukũ, o rĩrĩ borithi mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Teta Wanjikũ wa Wanjikũ.